Kĩhaaro kĩa ndege gĩa Kakamega kĩratanywo kũrurumũra ũthii wa na mbere oro ũndũ ũmwe na wonjoria mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri wona kĩambĩrĩria kũruta wĩra na mĩhang'o ya waki ĩtanyĩtwo kũrĩka mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. The 4 counties of Western, we are so much optimistic that we have enough customers. Instead of our customers going to Kisumu to fly to Nairobi, now this is the facility, their best facility to use it. Also awaiting the commissioning very soon, because by the end of this month the project is going to be handed over to the client. Mũrũgamĩrĩri wa waki ũyũ augĩte gĩcunjĩ kĩa 98 harĩ 100 nĩkĩrĩkĩtie gwakwo na wona marĩkia kũrĩa gũtigaru kĩharo gĩkĩ gĩgũcoka gĩthurimwo nĩ rũhonge rwa bũrũri rũrĩa rũrũgamagĩrĩra iharo cia ndege kana nĩgĩakĩtwo kũringana na ikĩro iria rũhonge rũrũ rwendekithĩtie. Fencing has been done, gearing off is done, pavements have been done. We are 98% completion and we are happy. The contractor mobilized well and he has done the work very well. Waki wa kĩharo gĩkĩ nĩ imwe cia tabarĩra iria thirikari nene ĩratabania bũrũri-inĩ ĩta njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia rũhonge rwa ũkui mĩena ĩtiganĩte. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wambui.